Mwĩroreri wakwa nĩ twacokereria harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgeneire Mr. Kimani ũrĩa nĩ mũrĩithia wa ngũkũ cia matumbĩ. Na nĩ tũthiĩte ikĩro nyingĩ tũkona gacui karĩa kuma geka mũthenya ũmwe, goka kanina kiumia kĩmwe, kanina ciumia igĩrĩ, kanina ciumia ithatũ, ona kanina ciumia inya. Na kanina ciumia inya gatuĩka ga kũingĩrio thĩinĩ wa cage. Ge cage gaikara ningĩ gatinina matukũ, kanina matukũ, kanina mĩeri ĩtatũ, gatũrwo cindano ingĩ igĩrĩ, na rĩu gakinyia mĩeri ĩna. He mĩeri ĩna kanji kũrekia. Tũkĩrĩ kiugũ gĩa Mr. Kimani kia ngũkũ iria ikoretwo ikĩrekia, harĩa rĩu tũrenda kũnyita Mr. Kimani ũgeni nĩguo atũtwarithie rĩu atwĩre atĩrĩrĩ, ngũkũ ĩno yanji kũrekia rĩ, ĩrekagia itumbĩ inene biũ, ĩrekagia gatumbĩ kanini, ĩthiaga na mbere atĩa Mr. Kimani? Karibu rĩu rĩ, ngũkũ citũ nĩ irarekia mahinda maya. Na ngũkũ ici citũ rĩ, nĩ twĩta rĩu rĩngĩ mbera kana itunda rĩngĩ rĩaruta kĩro kĩa mbere, ona plums ici ci kĩmera gĩkĩ ĩrutaga kĩro kĩnini, na kĩro kĩu rĩ gĩgakorwo kĩraruta gabera kanini, kahũa kanini. Ngũkũ-inĩ rĩ gũthiaga atĩa ngũkũ yanji kũrekia? Ona ngũkũ noguo, ngũkũ itumbĩ ndĩngĩambĩrĩria na rĩrĩa inene. Ona ũngĩona ĩreketie inene ĩ njui, hĩndĩ ĩyo ĩ njui no rĩkorirwo rĩa mĩruĩre. Koguo yambagĩrĩria na itumbĩ nini, ĩgagĩthiĩ kĩo magĩtunguhaga. Nĩ kwambĩrĩria ona size ta ĩno. Size ta gaka. Size ta ĩno. Na rĩu ici irarekio tondũ nĩ kũnina iranina. Nĩ kũnina iranina. Ici rĩu ciaku gũtiga kũrekia. Ici ona gũkũra ona nĩ kwendia ndĩrendia. Okay, ciugo ici ci empty. Ciugo ici ci ũtheri nĩ ngũkũ ciendetio. Ngũkũ ĩno ĩkũrekia gatumbĩ gaka kanini ihinda rĩigana atĩa? Nĩ gũthiĩ ta mweri ũmwe icoke rĩu itumbĩ rĩu medium. Medium nĩ itumbĩ ta rĩrĩ. Rĩu ningĩ kĩangia ta mweri ũmwe. Kĩnina mĩeri ĩtatũ rĩ nĩ yakinyia itumbĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩu ĩgathiĩ ũguo na nĩ ĩkũrekia makĩria ya mwaka na nuthu. Ĩrekie matumbĩ makĩria ya mwaka ũmwe na nuthu. Ĩrekagio mũthenya o mũthenya. Mũthenya o mũthenya. Ũguo ndĩrũgagĩrĩria. Korwo irio nĩ ũtukanĩtie wega, ũkaherio wega, ũgacirora wega, nĩ ikũrekia. Na ndĩngĩriganĩrwo kũrekia? Aca ndĩriganagĩrwo. Ũguo ngũkũ itũ rĩu nĩ yarekia na nĩ yanji kũrekia. Mr. Kimani nĩ watwĩra nĩ gũkerekeria matumbĩ ihinda rĩa mweri ũmwe gatumbĩ kanini, nine ningĩ mweri ũngĩ ũmwe ĩkorwo ĩkĩrekia itumbĩ medium ta rĩrĩ, na ĩkĩrĩkia mweri wa gatatũ ngũkũ ĩrarekia itumbĩ inene ta rĩrĩa werirĩirie. Rĩrĩa tũmĩte wone ici nĩ mbeca cia naihenya. Ici nĩ mbeca cia naihenya ngorwo ndeka atĩa ndagĩa kanyamũ gakwa. Rĩu Mr. Kimani rĩ, ngũkũ itũ nĩ ĩreketio ũguo na ĩna mĩeri ĩtatũ nĩ yanji kũruta itumbĩ rĩrĩa tuorotereirie tũkĩanji kũmerera. Na nĩ ũndũ wa irio iria watwĩra ũtukanagi wega igakorwo cikinyanĩire na cina kĩrĩa ngũkũ ĩkoretwo ĩgĩbatara, na nĩ yareki ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu. Ũrenda tũke rĩrĩ, ngũkũ ĩno hĩndĩ ĩno ĩrarekio ũguo rĩ, irio nĩ ũmĩokagĩrĩra kũmĩhe kana heagwo ũrĩa heagwo ĩ gacui, kana heagwo heagwo ũrĩa yarĩaga ĩna mĩeri ĩtatũ, nĩ atĩa hacenjagia? Ngũkũ ĩthiaga ĩkĩongagĩrĩra ona kuma ĩ njui ũkũhe tũirio tũnini ĩgathiĩ ĩkĩongagĩrĩra. Ũguo no ta kana. Ona rĩu wona yambĩrĩria kũrekia rĩu rĩambĩrĩria gũkĩruta kĩndũ, rĩu no nginyagia ongererwo irio nĩgetha nayo ĩhote gũkĩrekagia o mũthenya, ĩhote kũruta matumbĩ. Ona ũrĩa itumbĩ rĩraneneha noguo nawe harĩa mũhuko ũrakĩruta mbeca nĩguo ũgũre irio. Ngũkũ itũ rĩu nĩ ĩrarekia itumbĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩ yarekia mwaka ũmwe na nuthu. Yareki mwaka ũmwe na nuthu rĩ, ngũkũ nĩ gũkua ĩkuaga kana nĩ atĩa gũthiaga tondũ ndiraigua ũkĩngĩria hau? Wona ngũkũ yarekio mwaka ũmwe na nuthu kana mĩaka ĩrĩ nĩ kũrĩ ithiaga breed. Kũrĩ cikĩragia? Kũrĩ breed ĩthikĩria. Rĩu ici na irorete mĩaka ĩrĩ. Rĩu wona ciakĩrio ũguo no gwĩtĩra arĩa mathĩnjaga. Rĩu ĩgagĩthĩnjwo ĩgagĩtwarwo nĩcio ũgĩkoraga mĩkawa-inĩ nakũ ĩgatuĩka nyama tondũ nĩ yatiga gũkũrehera mbeca iria cia naihenya. Rĩu nayo ũkamĩneana ũkaiga nĩ ĩtuĩke gĩtowero, na kũrĩa Nairobi ĩtuĩke gĩtowero kũ, na ũkarĩthĩnjĩra andũ aku no ndũngĩgĩthĩnja ciothe. Ndũngĩhota gũthĩnja to ici no nginya wendie. Ngũkũ ici ciaku rĩ, hĩndĩ ĩno irareki matumbĩ rĩ, niĩ nĩ twarĩ na tũgũkũ twa gĩcenji tũtiarĩ tũingĩ, tũgũkũ tũtũ twa kwĩringĩrĩria tũkoraga nĩ tũtano, na andũ arĩa nyũmba ĩyo nĩ 10 na nĩ atano nao. Ũguo na rĩngĩ na citirekagia rĩngĩ o mũthenya tondũ rĩngĩ tũtiracihe irio ũrĩa ciagĩrĩire. No ngũkũ icio citũ rĩ, he hĩndĩ twathiaga tũkaga itumbĩ ona rĩmwe tũgakorwo nĩ irĩire, na ciarĩa matumbĩ ũguo rĩ ciatuĩkaga nacio tũgacitua gĩtowero. Ũguo tu ciaku ciatiga gwĩka atĩ ngũkũ ici ciaku itirĩaga matumbĩ. Igũkũ kĩnji-inĩ nĩ hinya mũno kũrĩa matumbĩ.
ningĩ matumbĩ marĩagwo kũringana na harĩa mũtukanĩrio-inĩ wa irio ũgakorwo he ndawa ũtekĩrĩte kana he indo ũtekĩrĩte iria ciagĩrĩire koguo ĩkamisi kana ĩkaga kĩndũ kĩu thĩinĩ wa mwĩrĩ wayo koguo ĩkenda kũmenya itumbĩ nĩ kĩĩ ĩkambia gũkanyakanya nakĩo no ũngĩkorwo ũtukanĩtie irio wega wekĩra ndawa iria ciagĩrĩire matirio iria ciagĩrĩire ngũkũ ndĩagĩrĩirwo nĩ koguo na njĩra nguhĩ ngũkũ ĩrĩaga itumbĩ nĩ kwaga kĩndũ nĩ kwaga minerals ũngĩmĩhe minerals wega wega na kĩna calcium na gwa na nĩkĩ gĩtũmĩte kĩnji ciaku ũgacinamia cikarĩte ũguo nĩ tondũ rĩrĩ harĩa ikarĩte nĩguo ĩrarekeria itumbĩ rĩu rĩkagaragara kuma hau rĩu rĩgaikũrũka rĩgaikũrũka na nĩ hathondeke ũndũ ona ingĩgũtha na rĩtingĩgũthwo rĩkuo rĩu rĩgũikũrũka ũguo rĩgoka hau rĩu rĩoka haha nĩho rĩkĩoya na cigĩnji ũguo rĩ ikomaga atĩa ikomaga kũu ũguo ndĩrĩ thĩna ĩgũkoma wega na ĩiganĩre wega na ĩkũrĩkĩrekia na ĩgĩka maũndũ mayo mothe ndũĩ ngũkũ nĩ nyoni ngũkũ nĩ nyoni Mr. Kimani nĩ atũtarĩria wega atwĩra ũrĩa ngũkũ ciake cirekagia ũrĩa cianjagi kũrekia ciakinyi mĩeri ĩna ikareki mwaka ũmwe na nuthu na igakorwo igĩtwo wega ici ciake cina cages iria mwĩroreri ũrathiĩ na mbere kuona nĩ nyinamu ũguo yarekeri harĩa itumbĩ rĩu ndĩrĩ na chance cia kũrĩranga kana kũrĩkinyanga rĩtingĩkua tondũ nĩ kainamu na harĩa rĩroka ona ndĩngĩkinyĩra ũguo na ĩgĩkorwo ĩgĩte kamũtugo koru tondũ nĩ ona cio cirĩ ona karoho karĩa kandũ kawaga yanjie ta kwenda kũrĩa ndĩngĩrĩkinyĩra tondũ kĩnji harĩa ĩrĩ ndĩngĩkinyimũkanya hau na ningĩ watwĩra ciaku nĩ ũciheaga minerals iria ciagĩrĩire na irio nginyanĩru ũguo citikoragwo na ũndũ wa gũkorwo ikirĩria gũkorwo ikĩrĩa matumbĩ ma maku rĩ tondũ nĩrĩo tũgũtengeretie rĩ tondũ ngũkũ yaku ngwĩciria ũkĩrera ndwarĩraga ya nyama ndwarĩraga ya nyama ũguo wamĩendia thutha wa mwaka ũmwe na nuthu wamĩrĩraga ĩkũheage matumbĩ ngũkũ ĩno yaku rĩ ĩmwe rĩ kuma hĩndĩ yanjiri kũrekia rĩ nginya haha ũkũmĩthĩnjĩra rĩ nĩ gũkorwo ĩkinyanĩirie kĩoneki kĩrĩa warĩ nakĩo nĩgũkorwo ĩkinyanĩirie ngũkũ ĩkĩrekia wega na ũkorwo matumbĩ mena mbei ĩgũthiĩ mĩeri 7 ĩkorwo ĩrĩkĩtie kĩoneki kĩrĩa warĩ nakĩo koguo mĩeri ĩngĩ 7 nĩ baida ũguo ũkũrĩha thirĩ na mĩeri 7 ĩno ĩngĩ 7 na nĩguo ikika mondo gaku ũkorwo gekaihũru ĩgĩthira thengio mũno Mr. Kimani mũrari wakwa no aigua ũrĩa rũgano rũrũ rwa ngũkũ rwĩ rwega na ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgarũra mũtũrĩre waku we wĩ hau mũciĩ no ũhote gũthondeka kaigũ no ũhote gũkorwo ũkĩona ciringi 100 rĩa 20 nĩguo Mr. Kimani ũnjĩrire nĩ ũgũkorwo ũgĩthondeka mũtũrĩre waku na ũkorwo ũkĩrĩithi tũgũkũ twaku ũtarĩ na stress ko wĩ kĩndũ ndĩraigua mbeũ njĩthĩ ĩkiuga stress free na ũkorwo ũkĩrĩma wega gũkumia rĩu Mr. Kimani rĩ ndenda rĩu ngũkũ itũ nĩ ĩreretwo na ĩgakinyanĩria harĩa twenda na nĩ ĩreketie ĩtanatiga kũrekia rĩ he kĩndũ gĩtagwo thoko yaku rĩ ĩkoragwo ya gũkũ itũra-inĩ rĩanyuĩ gĩtamaiyũ rĩ ndĩiya rĩmuru kana ĩkoragwo ĩkũ thoko yaku wendagĩria matumbĩ maku thoko ithuĩ tũtwaraga Wangigĩ na Gĩtarũ icio nĩcio thoko ũguo thoko yaku nĩ Wangigĩ o kũrĩa maitũ matwaragwo otherwise no ũkĩone order handũ hangĩ nĩguo ũgagĩtwara no thoko ĩrĩa biũ na ĩtatĩraga nĩ Wangigĩ na Gĩtarũ okay na rĩu ngũkũ yaku rĩ ũnjĩire wĩna ngũkũ 1,500 irarekia kwa mahinda maya ngũkũ ici ciaku irarekia rĩ ithiĩ rĩmwe rĩa thoko rĩ to ngwĩciria thoko ya Wangigĩ nĩ Jumatatũ na Wakana ithiĩ rĩmwe rĩaku rĩa thoko rĩ wonaga tureta cigana na ture ĩno tũragweta rĩ ĩkuaga matumbĩ maigana ũndũ wa mbere ture ĩmwe ĩkuaga matumbĩ 30 rĩu koguo rĩ rĩu ũgũgĩthiĩ na ture iria ta rĩu niĩ njetagĩrĩra makinyie ture 150 nĩgetha ngeka atĩa ũgĩtwara thoko ĩkĩringana ũguo wĩ ũtwaraga ture 100 rĩa 50 o mande ningĩ ũgatwara ingĩ 100 rĩa 50 Wakana itingĩhinga tondũ rĩu na icio itingĩkorwo ikĩrekera ũguo Wakana ũgũtwara ta cigana Wakana ngũtwara o 50 80 nĩ nyingĩ ona tũtue nĩ 50 ĩrĩa nĩ 100 rĩa 50 ĩno nĩ 50 icio nĩ ture 200 ture ici 200 rĩ kũrĩa Wangigĩ mwendagia atĩa ture ĩmwe hĩndĩ ya thoko ĩ njega ndirenda twari thaa ici ndĩramenya kĩrĩro nĩ kĩingĩ
Na nikio turendirie ngũkũ tondu ici hatirĩ wĩra. Nĩ ndĩrona ciugũ ciaku nyingĩ citarĩ kĩndũ cio theri. Wendagia atĩa ture hĩndĩ ĩrĩa ndũnyũ ĩ njega? Rĩrĩa ndũnyũ ĩ njega rĩ, matumbĩ maumaga kuma 280 nginya 300. Okay. Ũguo tuge ũramĩendia 300 na wĩna ture 200. Icio nĩ mbeca cigana? Rĩu ndũĩ nĩ ndikĩrĩ mwĩthĩ mũno wa kũhũra maita na ihenya ũguo. Ciringi 300. Ũhũre maita na 200. Icio nĩ ciringi 60,000. Ciringi 60,000 nĩcio inũkaga nacio mũhuko kiumia kĩmwe. Nĩ ũkũinũka nacio. Icio hatirĩ cira. Ona hatirĩ cira. Ndũnyũ ĩ njega 60,000 na wanjirie na ciringi 100,000 rĩa 20. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa ndanjirie ũkĩanji ngũkũ iria nini. Ũguo nĩ kuga mbeca iria rĩ ũrabatara ciumia ta 4 cia ngũkũ rĩu ta ici ciaku ciringi ngũkũ ici 1,500 ũrabatara kĩndũ mweri ũmwe ũkorwo ũcoketie mbeca icio ciothe o ũrĩa ũkũnjĩrĩte mũthee. Ũguo ngũkũ ciaku nĩ igũkũ icoketie baida ĩyo. Ĩ thoko ta rĩu ĩ njũru ũguo rĩ ũrahota kwĩyonera ta gatũ ũguo. Rĩu gũtirĩ kĩndũ ũngĩona. Thaa ici hatirĩ? Hatirĩ. Kwanja mũndũ ũragũra irio kuma factory gũtirĩ. Ici ciakwa nĩ njega tondũ nĩ iraiganania mathabu. Ndatukania irio harĩa ndeka ũguo igatukanana. No mũndũ ũragũra irio. Ũguo we mũnyaka waku nĩ atĩ nĩ wĩthondekagĩra irio. Korwo ndwĩthondekagĩra arĩa angĩ matethondekagĩra ta ndũng'ũ wa Njoroge nĩ ũraigua kĩrĩro kĩo nĩ kĩnenanene. No nawe rĩu ũkanyitana nao. Ona niĩ ndikĩrĩ kĩndũ ndĩrekĩra mũhuko. No nĩ maraiganana mathabu. Hau maraiganana nĩ njũĩ mũthee harĩ o kanyamũ. Nĩ atikĩrĩ kanyamũ ndarĩire mbere. Harĩ o kanyamũ ke hau. Ũguo gũtarĩ na thĩna wa irio, gũtarĩ na thĩna wa ndũnyũ, ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũgũkorwo gĩgũtigĩria ciringi 60,000 wathi thoko. Na igũkorwo irĩte mbeca ta cigana ngũkũ ici hĩndĩ ĩyo tũtue nĩ kũgũra ũragũra kũrĩa factory? Ingĩkorwo irĩte kuma 48,000. Ũguo kũrĩa ciringi 10,000 kiumia kĩmwe. Kiumia kĩmwe ti mbeca njũru. Ti mbeca njũru atĩ ũguo ngĩgweta ciringi 10,000 kiumia kĩmwe rĩ. Ũguo nĩ kuga wĩna ciringi 40,000 ciumia 4 na ndũthiaga kũndũ. Ndũrĩ handũ atĩ wĩkĩraga gathuti. Ndũrĩ handũ atĩ ũbataraga gũkorwo ũkĩhamba ngari atĩ umagare ndũgianaga na jamu. Mbeca iragũkorwo haha ciringi 10,000 ti nini na nĩ mbeca njega. Rĩu ndĩrenda tũkinye rĩrĩ harĩa watinda ũkĩndengeria tũkinye harĩa rĩ mathĩna marĩa ũgeragĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩithia ũrĩmi wa ngũkũ. No tũgwĩka ũguo twacokereri mwĩroreri ndũgĩikare thĩinĩ wa tabarĩra ya rwĩga rwa ũrĩmi. Tũgĩcokereria tũingĩre thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa ũrĩmi wa ngũkũ harĩa tũkuona mathĩna marĩa mũrĩmi wa ngũkũ aragerera. Nĩ njũĩ nĩ maingĩ. Ona wewe hau wĩ mũrĩmi wa ngũkũ nĩ njũĩ wĩna maku. No mothe nĩ tũgũtarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mr. Kimani na atwĩre atĩrĩrĩ mathĩna mau yarũaga namo atĩa. Thĩna ũmwe waguo nĩ atwĩra nĩ irio na nĩ ethondekagĩra irio ciake. Ndũkĩnyitĩre hau tũcokererie. Wiroreri nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka ritũ tũthiĩte na mbere kũrekereria tondũ rĩu ndĩrerona nĩ mwerekeri witũ mathaa nĩ mathirire na nĩguo tũthiĩ na mbere gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ tondũ hatirĩ kĩaga kiumaga hega na komũ ngwĩraga nĩ arĩ kaigũ wa nyina. Tũthiĩ na mbere kũigua atĩrĩrĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ wa ngũkũ rĩ nĩ harĩ mathĩna mageragĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ararĩma ngũkũ. Mr. Kimani hatirĩ kĩaga kiumaga hega ũkerwo ũndũ nĩ ũrĩ mĩena yerĩ yaguo. Hĩndĩ ũrarĩma ngũkũ ici ciaku rĩ nĩ mathĩna marĩkũ ũgeragĩra? Yes. Ũmwe mathĩna marĩa makoragwo mekuo no ma irio.
Rimwe ta niĩ ndĩratukania irio kwaga matirio. Ta rĩu ihinda rĩrĩ gũtirĩ na soya. Gũtirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo. Wathi kũrĩa thoko soya ĩkaga biũ. Gũtirĩ rĩu yatuĩka rĩmwe Tanzania koima Uganda gũkũ gũtirĩ. Rĩu yagĩũka ĩgoka ĩna bei igũrũ. Rĩu maũthĩna marĩa mekuo nĩ makwaga materials. Raw materials icio ikaga na gũkũ gwitũ gũtikĩrĩ. Haya ũrĩa wengĩ nĩ ũhoro wa matumbĩ. Thoko kuma mweri wa 11 nĩ yathũkire. Na rĩu December ĩrathũka biũ. January ningĩ ĩratororokia. Rĩu ona ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ kũhana atĩa. Nĩ kũũru biũ. Nĩ kũũru mũno. Ta rĩu rũciũ ndiũĩ kana tũkendia matumbĩ. Ĩna nĩguo tũwaithia wagire. Nĩ agũri gũtarĩ tondũ ndirĩ ndĩrataũkwo wega biũ mũthenya. Thoko hĩndĩ ĩno ĩrerwo nĩ ĩthũkĩte kũrĩa Wangigĩ mũno na Gĩkũyũ rĩ. Na Gĩtarũ rĩ, ti Gĩkũyũ nĩ Gĩtarũ. Nĩ agũri magĩte kũrĩa matumbĩ tondũ niĩ nĩ ndĩaga matumbĩ merĩ o mũthenya. Na ũrĩa ndendagĩrio hĩndĩ ĩyo ũraiga yarĩ njega noguo ngũraga harĩa kakioski-inĩ ka haitũ. Nĩkĩ gũthiĩte? Mũkawa-inĩ ndũngĩra ona ũguo kwenderio. No thoko ũrĩa gũthiĩte agũri marĩ o kuo. No kũrĩa kwa matumbĩ rĩu tiga nĩ ũtacenjetie no ũrarĩa merĩ. Andũ aingĩ mararĩa rĩmwe. Ũcio ũngĩ tũgacoka tũkaigua matumbĩ maroima Uganda makoima na nja magagĩũka makafrandi. Na rĩu ona kwĩ rĩmwe marehetwo Wangigĩ na rũgano rwa mũthemba ũcio maroka na rori ya miguu 10 na ti magũka. Na moka namo rĩ makendia raithi kũmũkĩra kana nĩ atĩa? Hĩndĩ ĩyo twendagia matumbĩ maitũ 240 nao magoka makendia 200. Rĩu ndũngĩgĩthiĩ kuoya itumbĩ rĩa 240 na rĩa merĩ na no itumbĩ na no itumbĩ tikĩrĩ bata. Rĩu ũmũthĩ ũyũ maroima igana rĩa 8 matumbĩ. We ũkĩendia? Ngĩendia na 200. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mũru mũno. Na nĩ matumbĩ marĩa ũnjĩire 30 ũkendia igana rĩa 8. Ũguo itumbĩ rĩu ona rĩtikinyĩte ciringi 5. Rĩtikinyĩtie itumbĩ rĩmwe. Ĩyo ĩkĩrĩ hathara nene. Namo matumbĩ ma Uganda rĩ no mokaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Njiguaga mokaga no ndũĩ magĩũka ihinda rĩmwe magoka maingĩ magĩkagũrwo. Nĩũĩ nĩ megũthiĩ ona mweri mũgima. Okay, rĩu thĩna waku mũnene nĩ matumbĩ gũkorwo me thĩ na kwaga material tondũ we ndũgũraga. Arĩa marakĩgũra nao maikaire atĩa irio. Rĩu na wacio arĩa maragũra rĩ thĩna wao no ta ũcio tondũ andũ arĩa mathĩaga kuma factory onao maraga material ũguo ndĩraga. Koguo material maragũra goro. Koguo irio gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa mangĩkendio goro. No rĩu nĩ megũcigũra goro kwĩ ũrĩa we iragũkinyĩrĩra tondũ we ndũrahũra biacara we ona material no gũthĩra. No gũthĩra ciaku. Rĩu arĩa nĩ megũkĩongerera kanyamũ. Na tondũ thirikari ya Kiambu ya Ferdinand Waititũ, thirikari ya Mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ meroragĩra Gĩkũyũ TV na nĩ eroreri a tabarĩra ya Rwĩga ruo rĩmwe. Ingĩkũhe kamweke warĩrie thirikari rĩ ũngĩmĩra atĩa wĩ ta mũrĩmi wa matumbĩ? Ingĩmera magerie gũteithia arĩmi a ngũkũ ũrĩa manateithia andũ rĩrĩa rĩngĩ mateithia. Ndĩrenda ũrore kamera warĩrie Mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta na mũtongoria witũ Ferdinand Waititũ wa Kiambu County ũmwĩre atĩrĩrĩ ũngĩenda gũteithia atĩa wĩ mũrĩmi wa matumbĩ? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ atĩ korwo thirikari yetĩkĩra gũtũteithia na ũrĩa indo ingĩoneka na market ya matumbĩ na nĩgetha ningĩ ona matumbĩ maya ona korwo thoko nĩ yahingũrirwo ĩkĩrwo East Africa atĩ nĩ kwahingũrwo mĩhaka rĩ indo ici rĩ igerie gũka na werekereru na gĩthimi itige kũrehwo ciothe. Waititũ ona kwĩ hĩndĩ ĩmwe twarĩ nake Wangigĩ koguo ũhoro ũcio nĩ aũĩ. Koguo ndĩrenda kuga atĩa mathĩna macio ma arĩmi nĩ makinyĩte gwĩ thirikari. Rĩu kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka no gũtũteithia rĩu tondũ nĩ ma wĩra ũcio nĩ ũkũrema na warema andũ aingĩ megũikara matarĩ wĩra. Na ta niĩ rĩu tondũ ngĩrĩ retire ndingĩikare ũguo ndingĩikare ngĩhinyĩrĩrĩka ũikare ũkĩraga ciana ciaku ndũmĩra cia kamũtu rĩu atĩ ũkaria rĩu hatikĩrĩ bata. Na thirikari tondũ nĩ ĩciragia mũrĩmi na Mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta aratwĩra tumĩre tũcoke mĩgũnda-inĩ. Andũ ethĩ andũ arĩa mathiĩte retire ithuothe tũgomane mĩgũnda-inĩ nĩguo tũrĩme. Nĩguo thirikari ngwĩciria nĩ mwaigua anene a thirikari othe nĩ mwaigua arĩa mũrĩmi wa matumbĩ arĩ ona kĩrĩro kĩrĩa arĩ nakĩo mwaka mũthiru. Na rĩu nĩ twĩrĩgĩrĩire kĩrĩro kĩu tondũ nĩ gĩkinyĩire matũ ma thirikari na atongoria aitũ harĩ kaũndũ megwĩka. Naguo Mr. Kimani wa Kĩoi hamwe na arĩmi arĩa angĩ aingĩ makiri maingĩ arĩa metĩkĩrĩte kũruta wĩra magetĩkĩra kũnoga thithino yao ĩkorwo ĩrĩ ya umithio. Matige kũnoga tũhũ, matige gũkorwo magĩcaya tũhũ, no makorwo kĩrĩa maracaina na kĩrĩa maranogera nĩ kĩraingĩra mũhuko wao. Mr. Kimani tũgĩthiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria rĩ rĩu ndĩrenda ũrore kamera
warĩrie mũyuthi warĩrie mũtumia warĩrie mũndũ wĩ retire tawe na nĩ ũrageni mũno tondũ wĩ retire no nĩ ũregete gũkoma nĩ ũregete gũkũnja moko ũguo ũraiga no wĩra ũrathi na mbere naguo kĩrĩa ũrekire nĩ kamũcara ũrehereire no ũrathi na mbere kwĩrehera kamũcara gaku ũmarĩrie acio maigaga gũtirĩ wĩra marĩraga makaiga hakuna kazi mamuohagia nginya tawe mũndũ ũthiĩte retire wetha kanyamũ gaku ka matumbĩ tu kau kanini agakũgũtha ndĩrenda warĩrie mbeũ njĩthĩ mũno wĩta baba wao wĩta amwe guka wao ũmarĩrie ũrĩa mangĩanjia ũrĩmi wa matumbĩ na ũmonithie atĩrĩrĩ onao no mahote ngwenda kwarĩria mũndũ mwĩthĩ njuge atĩ mawĩra ti kwaga magaga kĩrĩa twĩkaga nĩ gũthura tũthuraga mawĩra ngera kĩarĩria mũndũ mwĩthĩ atĩ atige gũthura wĩra ona kawĩra kanini no ambĩrĩrie tũgũgũtaũcũ no kwambĩrĩria na negũicoka nayo thirikari itũ tondũ nĩ gũthondeka mathogora na kĩ negũicoka akĩone kũndũ gwa gũtwaraga matumbĩ na ahote gwĩka ona ngorwo kwambĩrĩria kaũndũ ka mũthemba ũcio no wenda weterere atĩ ũkwenda o mũcara ũrĩa mũnene ũgĩgoka ũgũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno na rĩu nĩkĩo nĩgetha tũnyihanyihie ona mawaganu marĩa marĩ kuo andũ matige gũthura wĩra nĩguo ingiuga na maingĩre ona sector ĩno ya ũrĩmi na nĩ tondũ ĩkĩrĩ kuo na nĩo mena hinya nĩo mekũhota kũruta mawĩra mau niĩ nĩ ngũrire ndihota kuoya makonia na atĩa metĩkĩre kũruta wĩra ũcio thengio mũno Mr. Kimani thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtara mũyuthi wĩ harĩa ona ithuĩ gatũtara ona ithuĩ gatwĩra he kaũndũ tũngĩka na ti kaũndũ karitũ harĩa Ngai egũtũhotithia tũkanyitĩrĩra Mr. Kimani nĩ atũtarĩria na atwĩra atĩ we wĩ mũndũ mwĩthĩ wĩ hau tiga kũina rwĩmbo rwa hakuna kazi tiga kũina rwĩmbo saidia serikali tiga kũgia andũ anji kaũndũ karĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩanjia nĩ ona Gĩkũyũ akiugire atĩa ĩrĩragĩra rũkũ-inĩ nginya ĩgeka atĩa ĩkaya kũigana ona Mr. Kimani ndanjiri na ngũkũ ici makiri aratwĩra njiri na ngũkũ igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtano no wanjina ciaku 50 ũcirere na irĩtuĩka rũru rũnene mũno ona gũkĩra kwĩrwo wa Mr. Kimani Mr. Kimani harĩ andũ mona tabarĩra ya Rwega rũrĩmi mona ũrĩmi waku wa ngũkũ makenio nĩ ũrereire ngũkũ ciaku kĩnji-inĩ ũcirareki matumbĩ na ũgacigĩrĩria kũrĩa ũthondekete tekinoronjĩ ya maĩ na makena nĩ kuona wĩ retire no ũraruta wĩra no mena kĩũria kĩnene atĩrĩ na mena kĩeha tondũ nĩ marona tabarĩra nĩ kũrĩka ĩrarĩka na mati ũrĩa mangĩona Mr. Kimani gĩtamaĩ ona ndagwetarĩ kwĩ matakũĩ ndenda rĩu warĩrie mũthikĩrĩria ũmwĩre atĩrĩrĩ angĩenda gũkũnyita rĩ angĩkũnyita atĩa ũmũhe namba ciaku cia thimũ na nĩguo tũthi tũrĩkĩrĩirie nĩguo mũndũ ũngĩenda gũka kũnjerera kana mũndũ ũngĩenda gũka tũcokanĩrie nĩgetha tũteithanie tondũ ingĩraga gũteithia mũndũ niĩ ndĩ wa gũkũ Ndĩia itũra rĩrĩ rĩa Gĩtamaiyũ nĩguo ndeithagĩria nĩkuo ndĩna mũgũnda kana harĩa ndeithagĩria na rĩu namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 333 634 rĩu weta Kimani kana wahũra ĩyo nĩũkũnyita gĩtagwo Peter Kimani wa Kĩoi Mr. Kimani nĩ ũndũ wa mũndũ ũkwanĩkaga nguo rĩ kana mũndũ ũkũnyita kana gakĩenda kũgũa rĩ tacokera namba icio kahora nĩguo ndakaimwo mweke wa gũkinyĩra 0722 333 634 mwĩrorei wa Gĩkũyũ TV na tabarĩra ya Rwega rũrĩmi nĩ wanyita ũrĩa ũngĩnyita Mr. Kimani na akũhe namba ciake cia thimũ rĩu tũgĩthi na mbere kũrĩkĩrĩria no ũkorwo ndũnona namba cia Mr. Kimani no ũkorwo uma mbici no ũkorwo nĩworĩrwo tabarĩra ya Rwega rũrĩmi nĩ ya kũnyitithania arĩmi na mũrĩmi ũrĩa ũkĩ na mũrĩmi ũrĩa ũkĩ tondũ nĩ tũĩ kĩgera nĩ kĩnora kĩrĩa kĩngĩ na tũkamenya wega ũtoĩ wacĩ nĩo ĩkari rũĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũĩ maũndũ mothe iki na gũtirĩ kĩmenyi ũĩ maũndũ mothe ũguo no ũteithie Mr. Kimani no agũteithie na nĩkĩo twakũhe namba ciake ũgĩkorwo nĩ worwo nĩcio Ndung'u wa Njoroge nĩ egũciga wega na hĩndĩ ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Rwega rũrĩmi nĩ ũgũthi na mbere gũkorwo ũgĩciona thengio mũno Mr. Kimani nĩ gũtũruta ũgatũkinyũkithia makinya mothe ma ũrĩmi waku ũgatuonia ũrĩa ũthondekaga irio ũrĩa gacuĩ wanja nĩ inako kuma geka mũthenya ũmwe nginya rĩu kanina mwaka ũmwe na nuthu na gakorwo gagĩkuhe baida ĩrĩa tuona twatwĩra mathĩna watwĩra ũrĩa ũrĩoga namo na twarĩria thirikari na nĩ tũrehoka nĩ gwĩka kĩũndũ hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra itũ ya Rwega rũrĩmi mũthenya wa ũmũthĩ handũ-inĩ ha bundi wa mĩtambo na handũ-inĩ ha mũhũri wa mbica niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Njoroge tũgĩcemanie mũthenya wa Jumamothi yũkĩte thinacara nginyagia thaa 1 gũkũ gwa Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ya ũrĩmi ĩrĩa ngwĩraga Rwega rũrĩmi nĩ tabarĩra yaku mũrĩmi tũtigũkĩaria thank you yes